Ni thoko-ini ya Kenol kaunti-ini ya Murang'a iria yoikaine na wendia wa indo ngurani ta mboga, waru, karati na matunda, undu mwe na ingi ngurani kuri aikari aria maikaraga icigo iria irigiceirie mwena ucio. Mugaru na riria ringi riria aguri mokaga na njira nene mombete kugura indo ngurani, riu no mateta magitariria uria thogora wa indo wambatirite ukihutia aingi ao muno aria ni a muhuko muhuthu. Tekoragura indo cia kuruga ndare mu ntondu cina goro muno hau kati cinyitite igana mboga ni igana mutu kwasa naguo ni wina thina muno tutahota kurera ciana kai thirikari tangituteithia riu magitwa githoma gia tuhurira ciana ni hutu ri guthi cukuru kweli toro nyanya imwe turagura ciringi kibao ni kuringana na twathi makutano na gasuku turendira magana matano gitunguru turagura gaciringi kibao na riu turakigura 30 kuringana na endia aya wagi wa indo cia kwendia uria uri kuo riu ni ucungiririe nginyagia endia amwe gute mawira mao ica-ini ikuhi. Wira-ini toyo wakwa ndari na andu aingi muno wa wira ndiraitaga rori 3 cia mboga riu ndiraita rori imwe na andu acio ni mbinditwo kumabuta ndari na andu kuma 20 riu nie ngoretwo na andu maikumi tondu ni nemetwo ni kumariha na ningi wira ukagia goro muno. Riu endia makahoya thirikari yambike mitaratara ya urimi wa mai migunda-ini ya arimi niguo gutigirira indo cia thoko ni ciakorwo kuo mahinda-ini mothe. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Mbataru wa Mwangi.